Murata wa ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Turekere mawĩgie na mawaganu maitũ, ona turirikane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ, thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Turekere mawĩgie na ona turirikane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ, thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai.
ta muici matawa manyu mutikahorie githukie ngumwira niguo hindi igaya kagaya ruo aria theru tukigaya muoyo na thumbi ya muoyo tabuthaga ugatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Muciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũhukwo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu muciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Kĩnene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Ngakinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ndagweta mukunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo. Ndagweta mukunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo. Kwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo. Ndagweta mukunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo. Wanetwo baretwo maingi o mundu no guorio wake. Ngweta mukunoria tondu niwe unyonete kuria ndira kuneketwo. Urokire urangundura urekiro guorio mweru Jehova urotogera. Ndagweta mukunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo. Ndagweta mukunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo. Jehova we mukunoria warorire kirinde tukuneketwo ni mehia na waganu moingi muno. Ugituma morogo agikua ni mehia maito gitukunoroko maine tithero we mukunoria. Ndagweta mukunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo. Ndagweta mukunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo. Kihihiro-ini kia ngano ohetwo ni kigongona kia bari na kia shera. Tondu wi mukunoria ugikunoria Gideonia gitweka jamba nene akiruirira Isiraeli. Ndagweta mukunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo. Ndagweta mukunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo. Lazaro biriraine matuko maingi nginya kinunga. Arata na ndothe mamuthikire makihuruka. Mukunoria riria okire athire mbiriraine agitana Lazaro akimukunoria kuria ria Ngai. Ndagweta mukunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo. Ndagweta mukunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo. Wana kunoria ona meshie Ngai. Bawana kunoria ndoige aria makuneketwo. Wana kunoria iheo mwanya mwanya baba. Bawana kunoria ndoige aria makuneketwo. Mukunoria nowe. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Jesũ nĩ gwĩkĩra mbica haha nĩgetha nyone wega. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona kĩa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Na nĩ njũĩ nĩ watinda na thayũ na nĩ watinda na gĩkeno
na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai. Thayũ ũroge igũrũ rĩaku, gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩroge igũrũ rĩaku, ũrotongorio nĩ wega no tugi wa Ngai ũrĩa twendete na ũrĩa twĩtĩkĩtie. Njĩtagwo John Gĩthirĩ na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia na gũthura na kũnyamũra. Mwathani arogocwo mũno. Wĩ karibu sana nĩgetha tũtwarane hamwe, twaranĩrie hamwe tondũ nĩ wĩra ũrĩa tũhetwo na tũkehokerwo nĩ Ngai, na nĩ nginya wĩra ũyũ tũngĩũruta na gĩkeno, nĩ nginya tũngĩũruta na thayũ, na nĩ nginya tũngĩũruta twetereire Ngai ũrĩa watwĩtire. Mwathani arogocwo. Ngwenda twambe tũingĩre mahoya-inĩ, twĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ atũhotithĩtie gũkorwo twĩkuo kiumia gĩkĩ, na Ngai nĩ atũhotithĩtie gũkorwo atũmenyereire na tũgakorwo twĩna thayũ wa Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩ ahingĩtie kĩrĩko gĩake kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũtahingĩtie kĩrĩko gitũ na Ngai, na nĩ wega tũhingie kĩrĩko gitũ na Ngai nĩ tondũ we mwene muoyo nĩ ahingĩtie kĩrĩko gĩake gĩa gũtũmenyerera, gĩa gũtũgitĩra, ona gĩa gũtũhe mĩhũmũ nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩmwambararia. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo nĩ tũkũingĩra mahoya-inĩ twĩre Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ thikũ ici atũhete, na no atwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ, na no egũthiĩ na mbere na gũtwĩhokera mathaa mangĩ na matukũ mangĩ nĩgetha tũkorwo o tũkĩmwambararia na tũkĩmũgoca maũndũ-inĩ mothe. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Rekei tũhoe. Nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ ona nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ, twagũtũgĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ ona nĩ ũrĩ gĩkeno. We kĩrĩko gĩaku harĩ ithuĩ nĩ ũhingĩtie, na ithuĩ twerirĩria kũhingia kĩrĩko gitũ harĩwe, gũikara ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ na gũkwĩhoka mũno na kũmenyerera maathani maku 10. Nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ ũrĩ ũtorania mũnene maũndũ-inĩ mothe marĩa ũtũtoranĩirie namo. Nĩ twacokia ngatho na tũgagũkenerera mũno Ngai witũ tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday, nĩ ũkoretwo ũrehanĩte na ithuĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ kiumia-inĩ gĩkĩ, na ũgakorwo ũtũrutĩte maũndũ marĩa Roho Mũtheru atũrutĩte, na tũgakena nĩ gũtaũkwo na kũmenya kiugo gĩaku. Nĩ twĩrirĩirie gũtaũkwo mũno nĩwe, nĩ twĩrirĩirie gũkũmenya mũno Mwathani, na nĩ twĩrirĩirie kũigua mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, na nĩ njũĩ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Twagũcokeria ngatho tondũ nĩ ũrehanĩte na ithuĩ kiumia gĩkĩ na nĩ ũtũgitĩrĩte. We kĩrĩko kĩrĩa gĩ gĩaku nĩ ũtũhingĩirie tondũ nĩ ũtũmenyereire na ũgatũgitĩra, ona ũgathiĩ na mbere na gũtũhitha. Na ithuĩ twahoya ngwatanĩro njega, na nĩgetha Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũhote kũhingia kĩrĩko gitũ nawe gĩa gũikara kiugo-inĩ gĩaku, gĩa gũikara ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ na gũtũra tũkwĩhokete. Nĩ thengiũ Jesũ mũthamaki wa thamaki, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We ũikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno na twagũcokeria ngatho tũrĩ ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndahoya Ngai wakwa, Mwathani wakwa, gũtongorio nĩwe, ona kũrĩithio nĩwe, ona kũmenyererwo nĩwe. Thayũ na ũtugi nĩ ciaku, na we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũhunjagia ũthingu na ũtheru tondũ ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We nĩwe mũthamaki wa thamaki, waragia ũkoiga guoya na iherithia tondũ ndwaiguire guoya nginya mbere ya athamaki arĩa marĩ mũhuro wa riũa mahinda marĩa warĩ kuo na wahunjagia. We nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũtuĩkĩte ũhoro ũrĩa wa ma, na nowe warĩ kuo na nĩwe wĩkuo na nĩwe ũgũtũũra. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũmenyereire, twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũhithĩte, twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũgitĩrĩte, twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, we Ngai wa igũrũ.
ritwa rĩaku rĩroneneha we mũthamaki wa thamaki, we mũrĩithi mwega nĩ tondũ wa tha ciaku na ũnene waku, tũiguĩrĩre tha na wĩke maũndũ manene ma kũgegania. Ndũkareke ngoro citũ ititikanie maũndũ maritũ marĩa Ngai kĩgongona kĩama makomathagathagetwo nĩ Saitani, tũmatitike nĩgetha twage kiugo gĩaku kĩage ũikaro thĩinĩ witũ. Jehova, twaũre mĩrigo yothe ya mehia, twaũre mĩrigo yothe mĩritũ. Nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, mũthamaki, thamakĩra meciria maitũ na ngoro citũ. Twacokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũrutĩte, twacokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũrĩithĩtie, twacokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũmenyereire, twacokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtugi, wĩ Ngai mũigua-tha, wĩ Ngai mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, nĩ wĩhokekete ũtũũro-inĩ ũyũ witũ. Twaiga harĩ we hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩenda ũtugi wa magegania kuma kũrĩ we, nĩ tondũ tha ciaku nĩ nyingĩ, mũthamaki mũnene wa nene. We nĩwe ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, we nĩwe mũrutani mũnene, mũrutani wa arutani, we nĩwe mũthamaki wa athamaki. Twĩ moko-inĩ maku Ngai, wĩgocithie hamwe na ithuĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jesu
njĩtana nĩ ngwĩtĩka nguonie maũndũ manene marĩ hinya ndũgĩũke Ngai na makĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩwe ndũgĩũke Ngai na makĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩwe nĩ harĩ nũndũ ngeragĩra ndirĩ o wiki nĩ ndĩ mũcayo ndayaga niĩ ndĩ wiki nĩ kũrĩ ruo rũkoragwo ngoro-inĩ nowe ũngĩmenya tondũ we ndũhithĩkaga ndũgĩũke Ngai na makĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩwe ndũgĩũke Ngai na makĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩwe Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno nĩ rwĩmbo rwega rwa gũthaithana. Mwathani arogocwo na Ngai witũ nĩ mwega nĩ tondũ nĩ aiguaga mathaithana ma andũ ake. Nĩ tũthiĩte wega na nĩ tũtwarithĩtio wega na nĩ tũrehoka Ngai no egũthiĩ na mbere na gũtũruta na gũtũthomithia. Nĩ rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Reverend Rachel na Monica Kuria na Ngai nĩ amaririkanĩte. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa kũguũrĩrio ĩmwe ũndirikania atĩrĩrĩ tũrakinyĩte mũraini wa kaigana. Tũrakinyĩte mũraini wa kaigana na nginya hau tũkinyĩte rĩ nĩ harĩ ũndũ wambĩrĩirie gũtaũkwo kana nĩ ũranyita ũrĩa tũrathiĩ na mbere tondũ mahinda marĩa tũrĩ rĩ nĩ ma revelation nĩgetha tũguũrĩrio na tũmenye ũrĩa thĩ ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana na tũmenye atĩrĩrĩ nĩ tũkũgacĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ tũkwagĩrĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Twataũkwo rĩ nĩ tũkũrekia kĩrĩa gĩtuohete. Nĩ tũkuma cioho-inĩ
iria ituohete iria igiragia twaranĩrie na Ngai twataũkwo nĩ ũrĩa thĩ ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Ngai witũ aromũrathima na nĩ mwacokia wega. Bwana asifiwe sana. Wa mbere, gĩtama kĩa hekalu nĩ gĩatũkire, na gĩtama kĩa hekalu nĩ ũkũririkana wega gĩatũkire thaa cigana, na gũkĩgĩa nduma nene mahinda marĩa Jesu Kristo ambirwo mũtharaba igũrũ. Gĩtama kĩa hekalu gĩgĩatũka, ũthĩnjĩri ũkĩhũtha, ũtugi wa Ngai ũkĩhũtha, kwĩneana mbere ya Ngai gũkĩhũtha. Bwana asifiwe sana. Na gĩtama kĩa hekalu gĩatũka niho we wamũrĩirwo no gĩtĩkĩrĩka kũingĩraga kĩgongona-inĩ na gwĩtwarĩra indo ciaku cia magongona kĩgongona-inĩ na gũthiĩ kwĩrutũrũra kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũrĩ mũhingĩrĩrie. Wĩra ũyũ nĩ twahũthĩirio, ũira ũyũ nĩ twahũthĩirio, mĩkĩre ya maũndũ nĩ twahũthĩirio, no tũtirĩ twataũkwo ona ũmũthĩ kĩrĩa gĩatũmire tũhũthĩrio. Tene kĩgongona-inĩ kwaingĩragwo no mũthĩnjĩri Ngai. Tene kĩgongona-inĩ nĩ kura yaikagio gũkamenyeka ũyũ nĩwe ũtethahĩtie, na gwĩthahia kwa mũthĩnjĩri Ngai kwarĩ kũhũthũ mũno na kũnyinyi mũno. Nĩ tũgũkinya hau. Bwana asifiwe sana. Na nĩwe ũgũthiĩ kĩgongona-inĩ nĩgetha agacinĩre Jehova ũbumba. Na wĩtĩkio wa mahinda macio ma kĩrĩkanĩro gĩkũrũ warĩ igũrũ mũno, ariũ na aarĩ ithe witũ, na wakoragwo ũrĩ igũrũ nginya kũrĩ etĩkia. Ndwakoragwo ũrĩ igũrũ kũrĩ o athĩnjĩri Ngai oiki. Bwana asifiwe sana. No nĩ gwakoragwo na mawatho marĩa magiragia mũndũ o wothe akuhĩrĩrie kĩgongona na ingĩre thĩinĩ wa madhabahu. Bwana asifiwe sana. No ũndũ ũrĩa warĩ ho, no ũndũ ũrĩa warĩ mũritũ, kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga ona athĩnjĩri Ngai acio magĩthiĩ gũcinĩra Jehova ũbumba, kana magĩthiĩ ta rĩu mũndũ ta Zekaria meĩtaga ngwatanĩro ya Abia, magĩthiĩ gũcinĩra Jehova ũbumba ngwatanĩro-inĩ ĩyo, aingĩ ao nĩ mathiaga mohereirwo mĩnyororo magũrũ. Amen. Na arĩa mamuoherera nĩ mamenyaga ũcio nĩ agire kũiguana na Ngai na nĩ akuĩrĩire kĩgongona-inĩ, tondũ andũ matietũkanagia ta ũrĩa twĩtũkanagia ũmũthĩ. No Jesu witũ akĩhũthia maũndũ macio mothe, akĩamũkĩrwo kĩgongona-inĩ nĩ mũndũ wetagwo Simeoni. Na amũkĩrwo kĩgongona-inĩ nĩ mũndũ wetagwo Simeoni. Simeoni akĩhũthĩra ciugo ciarĩ hũthũ mũno. Rĩu rĩ, Mwathani niĩ nĩ hĩndĩ ũkũnjugĩra ũhoro, niĩ ngombo yaku, njohora, thiĩ na ũhoreri, tondũ maitho maya makwa ona mũkũrũ nĩ gũkorwo nĩ nyonete ũhonokanio wa Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩwe mũthĩnjĩri ũrĩa wamũkĩrire Jesu Kristo kĩgongona-inĩ, ũrĩa waiyũkirie Jesu Kristo kĩgongona-inĩ. Na yukio hĩndĩ ĩyo ũthĩnjĩri ũgĩcenjia na ũkĩgarũrũka, tondũ nĩwe mũthĩnjĩri Ngai mũnene. Bwana asifiwe sana. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe nĩ twahũthĩirio ũthĩnjĩri, nĩ twahũthĩirio mũrutĩre wa wĩra wa Ngai kĩgongona-inĩ,
na onawe ukiamurwo na niĩ ngĩamũrwo, ithuothe twĩitagĩrĩre na tũrorage mbere ya Ngai, twĩtwarage mbere ya Ngai, tũgĩthathayagia Ngai, tũgĩkũngũyagia Ngai na magongona na ngatho na maũndũ mothe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ tuohorirwo, na tuohorirwo nĩ thakame ya Jesu Kristo. Tuohorirwo nĩ thakame ya ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Ngai. Nĩ tuohorirwo nĩ irigithathi rĩa Jehova Jire, mwana wake wa mũmwe. Nĩ atuohorire. Na andũ aingĩ matirĩ metĩkia nĩ ohore ona ũmũthĩ. No wemenya wĩ muohore, no getĩkĩrio ũthĩnjĩri thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Kĩgongona-inĩ nĩ magongona mathiaga kũrutĩrwo ho. Nĩ wĩtĩkĩrĩtio gwĩtwarĩra igongona rĩaku kĩgongona-inĩ. Na rĩu haha to nginya rĩrĩa ũngĩathire ũkore mũthĩnjĩri Ngai. Nĩ kũrĩ na ithandũkũ rĩathondekithĩtio nĩ mũndũ wetagwo Sulaimani thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere 12. Na nĩrĩo andũ mathiaga makaiga indo ciao ho. No kera Ngai ũrĩa ũkwenda, na ũkarĩria Ngai ũrĩa ũkwenda, ũkahoya ũrĩa ũkwenda, ũtarĩ mũirigĩre nĩ mũndũ, gũkĩra na thĩinĩ wa kĩgongona. Na gũtirĩ ũndũ mwega ta gũkorwo nĩ wohoretwo, atĩ na no ũingĩre nyũmba-inĩ ya Ngai, ũthaithe Ngai na akũigue, ona ũtegũthaithanĩrĩrwo nĩ mũndũ. Ũhoe Ngai na akũhe, ona ũtekũhoerwo nĩ mũndũ. Ũndũ ũcio wĩkĩrwo hinya, na andũ a Ngai a tene no matarĩke na no magweteke. Bwana asifiwe sana. Arĩa manetwara mbere ya Ngai kĩgongona-inĩ na rũgendo rũkamahũthĩra. Onawe no nyende ũkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa mangĩgweteka na arĩa mangĩtarĩka, arĩa mangĩingĩra kĩgongona-inĩ na metware mbere ya Ngai na kĩrĩa mekwendaga metie kuo, tondũ nĩguo ithe wanyu, nĩguo ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo kĩrĩkanĩro kĩerũ nĩ kũhũthia kĩahũthirie ũhoro wa mũtungatĩre, tondũ gũtirĩ na ngũiro inwo, gũtirĩ na magongona ma mbũri mararutwo na igathĩnjwo. Thakame ĩyo ya mbũri na ya ndirahũgĩ na ya kĩndũ gĩgwĩtwo ndutura na ya ndegwa ndĩraitwo nĩgetha minjaminjĩrio kĩgongona, na ĩthiĩ ĩkĩminjaminjagĩria andũ. Thakame yaitĩkire rĩmwe rĩegana rĩa kũigana. Kiugo kĩrĩa kĩahũthirio ũhoro wothe nĩ kiugo kĩnyinyi mũno. Ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Bwana asifiwe sana. No nĩ kiugo kĩanairwo mũno nĩ andũ, angĩ manakĩhũthĩra na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Mwathani arogocwo. No mũgate ũkĩrũgama ithenya-inĩ rĩa mwĩrĩ wa Jesu Kristo, na mũgate ũkĩrũgama ithenya-inĩ rĩa igongona ihũthũ, na nĩkĩo twĩtaga gĩathĩ kĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Thĩ harĩa ĩkinyĩte ĩiyũire nduma, thĩ harĩa ĩkinyĩte nĩ ĩkararĩtie uge wa Ngai. Thĩ na andũ arĩa marĩ kuo nĩ mehithĩirwo na nĩ twĩhithĩirwo nĩ Saitani, no tũtiramenya na tũtirataũkwo. Tondũ Saitani ndaretĩkĩra nĩ arutũrũrirwo kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru, kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki,
na ndari etekia ni arutururirwo ikenero. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Bara rĩrĩa yambĩrĩirie kũgĩa thĩ nĩ rĩrĩa Saitani yaharũrũkirio, na igũrũ rĩgĩtũiguĩra kĩeha nĩ tondũ mũcukani nĩ aharũrũkie thĩ, ũrĩa ũrĩtũcukaga rũcinĩ na hwaĩ-inĩ na ranji, na ndarĩ thoni Saitani. Acukaga nginya thĩnjĩri Ngai. Nĩ ũkũririkana agĩcuka mũthĩnjĩri Ngai mũnene ũgwĩtwo etagwo atĩa tandirikania, etagwo Elijah, etagwo Elisha, etagwo Joshua, kana hihi nĩ Musa, na akĩheana ũhoro wake akiuga ena gakuo ke magigi. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũririkana agĩcuka mũndũ ũngĩ wa Ngai wetagwo, ndirikana etagwo Ayubu, etagwo Amosi, na akĩehereria indo ciake ciothe. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Akĩehereria indo ciake ciothe, akiuga tiga mũrathimĩte na indo cia kũrĩa na cia kũnyua rĩ, ũyũ ndarĩ gũkwenda kwendete. Ũguo Saitani ndarĩ mũndũ atacukaga na ndarĩ mũndũ atathitangaga. Onawe agũthitangaga tondũ maandĩko nĩ metĩkĩrĩtie thĩinĩ wa kũguũrĩrio 1:6 ũhoro wa ũthamaki wa Ngai na ũhoro wa gũtuo mũthĩnjĩri nĩgetha wĩthaithanĩrĩre harĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ndona nĩ mwacokia wega. Nĩ Joshua nĩwe ndagweta ũhoro wake, na mũndũ ũgwĩtwo Job. Ngai witũ amũrathime mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ ũtugi mũnene na nĩ arĩ hinya mũingĩ, na rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ gũka arorete gũka kũgĩra kanitha. Na ngwĩraga kaingĩ ihinda-inĩ rĩrĩ ndaroka gũthaitha andũ, nĩ gũka aroka kũgĩra kanitha. Ndaroka nĩgetha acokio mũtharaba-inĩ igongona nĩ arutire rĩega na rĩtĩkĩrĩku na rĩkĩamũkĩrĩka matu-inĩ. Na ũndũ ũcio nĩguo Saitani arahũrana naguo, akageria kũgarũra andũ othe meciria na njĩra ya ũũgĩ ũrĩa ũtarĩ wake ũiyĩtwo thĩ ĩno warekereirio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũgarũra andũ meciria tondũ Saitani kĩrĩa gwĩka nĩ kũguoyohia, araguoyohia andũ. Nĩ kũguoyohia, araguoyohia andũ. Saitani nĩ egũgũthirite nĩ ndũkũrĩa ranji ũkaingĩra mũtego. Saitani nĩ egũgũthirite nĩ ũkũbutwo wĩra ũkaingĩra mũtego-inĩ. Saitani nĩ egũgũthirite nĩ mwana waku ndaingĩra thukuru ũtekĩte ũũ no ũkaingĩra mũtego-inĩ tondũ atũrĩtie maheni kanua-inĩ gake. Nĩ ihinda rĩrĩ ti ihinda rĩa kũmakio nginya nĩ mĩgambo ĩrĩa thamaki mekwaria magĩthirite nĩ kanitha wa Ngai. Ti ihinda rĩa gũcenjia meciria maku kana mĩkĩre yaku ya maũndũ. Ti ihinda rĩa kũbuata mũingĩ, ti ihinda rĩa kũbuata andũ na gũthikĩrĩria propaganda iria irĩ kuo. Nĩ ihinda rĩa gũthikĩrĩria thamiri yaku ũrĩa ĩhana na ũrĩa ĩtariĩ. Ũhoro-inĩ wa andũ kuorwo ruoro kana gwĩkĩrwo namba, Bwana asifiwe sana, tondũ hau nĩho tũrorete. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na Ngai witũ atũririkane mũno na Ngai witũ atũhotanĩre mũno, tondũ Saitani nĩ gũthagathaga na nĩ athagathagĩte andũ arĩa othe megwĩkĩrwo ruoro na arĩa mekũrega ũkĩmenye megũkorwo marĩ thũ yake, tondũ Saitani ndaretĩkia. Bwana asifiwe sana. Atĩ kũrĩ na andũ mekũingĩra muoyo-inĩ wa tene na tene. Na ithuĩ nĩ ihinda rĩa gũkararia
no ririkane nĩ ndagũthomithirie thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli ngĩkwĩra nĩ ihinda rĩa gũkararia athamaki nĩ tondũ wa wĩtĩkio ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ. No tũtirakararia o ũguo, tũrakararia tũthomete kiugo kĩa Ngai na tũtaũkĩtwo nĩ maandĩko tũtegwĩtigĩra, gũtekũmakania kana nĩ kũrathwo rithathi kana nĩ thimbo kũgũthwo kue ũthire, no ũkone Ngai. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtigĩra tondũ ma-minister nĩ mararia, rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtigĩra tondũ ma-archbishop nĩ mararia, rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtigĩra nĩ tondũ anene a mawatho nĩ mararia, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũigua mũgambo wa Ngai na kũwathĩkĩra ũtekũmakio nĩ ũrĩa andũ maroiga. Kaba ũrutwo bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ ũcokio bũrũri wa kwanyu wĩ njaga, ona ũtarĩ na kĩndũ ũnyitĩte moko-inĩ, no ũnyitĩte kiugo kĩa Ngai nĩ kĩiganu, ũnyitĩte ũtonga wa matu-inĩ nĩ mũiganu, ũnyitĩte ũtorania wa Jesu Kristo nĩ mũiganu. Bwana asifiwe sana. Tondũ thĩ ĩiyũire nduma na mbeno gũtirĩ mũndũ ũkũringĩrĩrio gwĩkĩrwo, nĩ mwĩyenderi, ũguo nĩwe ũkũamua. Bwana asifiwe sana. Na makinya marĩa makinyĩtwo na njĩra iria ciothe igeretwo nĩ kuonania mũrũ wa Ngai arĩ hakuhĩ kũgĩra kanitha, tondũ nĩ mamwe ma morathi marĩa marahinga. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ gwĩkĩrwo ndawa itiganĩte nĩgetha kĩrĩa kĩombirwo nĩ Ngai gĩthahio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Kĩrĩa kĩombirwo nĩ Ngai gĩthatio na kĩeherio nĩgetha Saitani ahote gũkontrol mũndũ ũyũ, tondũ angĩhota gũkontrol mũndũ normal, no nginya andũ othe matuo abnormal. Bwana asifiwe sana. No nginya andũ othe maheo ũndũ wa gũtũma matuĩke abnormal nĩgetha Saitani ahote gũkontrol thĩ. Nayo rapture ya Ngai witũ, kuoywo gwa kanitha, wĩmenyerere ndũkae gũtigwo kanitha ũkĩoywo. Nĩ ihinda rĩa mũndũ gũikara eiguĩte, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ gũikara emenyete na etaũkĩtwo, tondũ kanitha nĩ ũgũkorwo wagĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Gĩtũmi kĩega na kĩiganu na kamweke gaka Ngai witũ atũhete nĩ tũthome niĩ nawe na twĩkĩrane hinya, tondũ ti kuuga he mũndũ wĩ handũ hega. Mũndũ ũrĩa wĩ handũ hega nĩ ũrĩa ũkũigua ũhoro ũyũ na ũrũmie na ũthingate na manaroho. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa me biacara-inĩ na arĩa marĩ mawĩra-inĩ mao nĩ megũkorwo marĩ na ruo na maithori, tondũ icio nĩcio ikũmerekeria ũhoro-inĩ wa gũtuo robot. Ririkana mũndũ ombire robot ĩmwĩkagĩre maũndũ thĩinĩ wa mũciĩ, na nĩ tondũ wa tekinoronjĩ ĩrĩa ĩkuo rĩu makona robot ĩyo ndĩrĩ na hakiri ta cia mũndũ, mageciria no mekĩre ndawa thĩinĩ wa mĩĩrĩ ĩno nĩgetha mĩĩrĩ ĩno itũ ĩtuĩke nĩyo robot na tũtuĩke gũkontrolagwo na riũa na thitima na remote na maũndũ marĩa mangĩ. Ririkana ũcio nĩguo ũũgĩ wa mũndũ. Mathondekete robot, manacithondeka na nĩ ũciũĩ, cianaruta wĩra mawabici-inĩ, cianeka maũndũ manene, cianeka atĩa, no rĩu we nĩwe ũkũhũthĩka wĩ robot. Bwana asifiwe sana. We nĩwe ũkũhũthĩka wĩ robot. Kiugo kĩarĩtie thĩinĩ wa kũguũrĩrio na gũtirĩ ũndũ kĩhithĩrĩire, na ihinda nĩ ikinyu ariũ na arĩa ithe witũ, mũndũ emenye na etaũkwo. Bwana asifiwe sana. Indo iria Saitani aharĩrĩirie gwĩkĩra mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ
nĩ indo njũru na nĩ cigũkorwo igĩ-control mũndũ na ikorwo cieheretie kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wa mũndũ. Amen. Ndirĩ haha gwetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ndĩ haha ngũririkania Jesu Kristo nĩ aragĩra kanitha, na ndirĩ igweta ndĩrenda rĩa thĩ tondũ nĩ rĩgũthira. Ndirĩ ngumo ngwenda ya thĩ tondũ nĩ ĩgũthira. Indo iria tũteng'eranagia nacio nĩ tũgũcite bara. Bwana asifiwe sana. Ukienda ikuhonokia ikaremwo nĩ gũkũhonokia. Ndamathi ĩrĩa ĩthũkĩtie thĩ ya mbeca na ĩrĩa tũinamagĩrĩra ya mbeca nĩ kwagithio kĩene. Ũrĩtonganaga na mbeca cia dollars, ndũi, Kenya savings, kũndũ guothe, no ndũrĩ na bata nacio na ndũracioya. Nayo nĩyo ndamathi ĩrĩa ĩkũgũithĩtie. Bwana asifiwe sana. Tuhetwo ndagĩka twĩmenye na twĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Na tareke ngwĩre ndigũkwĩra nĩ matukũ maingĩ, ndiũĩ ndagĩka kana ithaa, tondũ na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndoĩ, no Ngai ithe nĩoĩ. No arutwo makĩũria Jesu Kristo tũkamenya atĩa hĩndĩ ya gũka gwaku, makĩheo signs iria irahinga mũthenya no tukũ mũtegũtaũkwo na tũtekũmenya. Ngai tũhe ũũgĩ. Na nĩkĩo tũrahoya ũguũrio nĩgetha tũmenye mahinda marĩa tũrĩ ũrĩa matariĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwaigua kanitha wa Ngai. Menya wĩ mũthure, wĩ mwamũre na wĩ mwĩtĩkĩrie gwĩtwara mbere ya kĩgongona kĩa Ngai. Ũthaithanĩrĩre ngoro yaku, ũthaithanĩrĩre meciria maku, ona ũthaithanĩrĩre mwĩrĩ ũyũ, nĩ tondũ nĩguo hekarũ ya Ngai. Gĩtũmi kĩa mwĩrĩ ũtuo hekarũ nĩ kĩĩ? Tondũ mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũkanĩtio maũndũ ma gĩko. Mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũkanĩtio maũndũ ma gĩko. Na mwĩrĩ ũyũ nĩguo wĩ gĩko. No wathambio wathera na thakame ya Jesu Kristo ũtuĩkaga hekarũ ya Ngai. Na hekarũ nĩ kũigwo ĩigagwo kiugo-inĩ kĩa Ngai. Kiugo hekarũ kĩminaga kũiga. Kũigwo kiugo kĩa Ngai nĩkuo hekarũ. Nĩkĩo kiugo kĩa Ngai gĩikaraga thĩinĩ wa hekarũ. Taririkana thĩinĩ wa Isaia 61 wone kiugo nĩ kũigwo kĩigagwo. Jesu aingĩra thĩinĩ wa thinagogi kana thĩinĩ wa hekarũ, akĩũrio nĩ athuri acio Farisai na andĩki marũa amathomere gĩkũnjo kĩrĩa anengerirwo athome nĩ kĩa Isaia. Na Isaia ĩrĩa ahumbũririe nĩ Isaia 61. Makĩaga gwĩtĩkia na makĩaga gũtaũkwo atĩ kiugo kĩu gĩatũrĩte thĩinĩ wa hekarũ, tondũ magĩtaũkirwo ihinda rĩu Jesu athomire atĩ Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, nĩgetha hunjagĩrie athĩni ũhoro ũrĩa mwega, arĩa mohetwo. Tareke tũthome tũtikae gwĩka atĩ kamũira twĩke atĩ hau ũguo. Ndagĩka nyinyi tu. Isaia 61. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atũhete ũũgĩ na ũmenyo ndungata na ngombo rĩrĩa kwa ina Isaia. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai witũ nĩ atũhete ũũgĩ na ũmenyo ndungata na ngombo cia Ngai, nĩ wega gũtaũkwo nĩ ikinya gwa ikinya ũrĩa kũrathiĩ na ũrĩa kũhana, na gũtirĩ ũndũ ngũmũhithĩrĩra ũrĩa ngũteithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Tondũ ingĩaga kwaria, ingĩaga kuga, ingĩaga gũkwĩra, hatikĩrĩ bata wa korwo ndĩhokeirwo kĩgongona kĩa Ngai. Hatirĩ bata wa ngorwo ndĩhokeirwo tungata ũrĩa Ngai angĩhokeire. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa Isaia 61, tondũ hekarũ nĩyo ĩigagwo kiugo kĩa Ngai, na nĩyo ĩigagwo mathani 10 ma Ngai. Ngai akĩona hekarũ no ndĩmĩtuire mũndũ ũyũ wakwa nyũmbĩte na moko. Ndenda gũtarĩria ũhoro wa kiugo hekarũ, na nĩ ndakwĩrĩire ũndũ ũcio ũririkane mũno. Hekarũ
njega na njagĩrĩru nĩ ĩrĩa nyũmbĩte na moko makwa, niĩ ndĩ Jehova Ngai. Mwathani arogocwo. Tondũ ĩno yũmbĩtwo na moko ma andũ no ĩthario na ĩthire na ĩriganĩre. No ĩno ndĩyũmbĩire na moko makwa nĩ ngamĩoya ngahurũke nayo kũrĩa niĩ ndũraga, nĩgetha harĩa ndĩ nayo hekarũ ĩno ĩgĩage ho, thĩinĩ wa Johana 14. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo Jesũ rĩrĩa aingĩrire thĩinĩ wa hekarũ, tondũ kiugo kĩa Ngai kĩaigĩtwo kũu no matiagĩtaũkagwo, matiakĩmenyaga, no gĩkũ Jesũ akanengerwo Isaia 61 nĩgetha athome, makĩhingũka maitho na makĩambĩrĩria mbara. Na thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro-inĩ kĩerũ nĩho mendaga kũmũikia kĩharũrũka-inĩ mamũnine, ihinda rĩtarĩ ikinyu. Mwathani arogocwo mũno. Thĩinĩ wa Isaia 61 gĩkũnjo kĩrĩa Jesũ anengerirwo thĩinĩ wa hekarũ, kĩarĩ thĩinĩ wa hekarũ ĩrĩa yakĩtwo na moko ma andũ, no gĩtiamateithagia, ona gĩtiamakũrĩte ũkombo-inĩ. Ũguo ĩno yokire, gĩkĩ kĩgongona gĩokire kĩheanĩirwo igũrũ, Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai akĩonia andũ bata wa hekarũ ya mĩĩrĩ ĩno, akĩmĩtheria na akĩmĩamũra na thakame yake. Ũguo makanitha matiĩkĩrĩirwo marĩa twakaga ta hekarũ ĩno yaku ya mwĩrĩ ũyũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Roho wa Mwathani Jehova arĩ igũrũ rĩakwa, nĩ ũndũ Jehova nĩ anjitĩrĩirie maguta, hunjagĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega, nĩ andũmĩte ngahonanie arĩa athuthĩku ngoro, na ngahunjanagĩrie atĩ andũ arĩa mohetwo nĩ mohorwo. Njui kana nĩ wataũkwo, nĩgetha tũmenye nĩ tuohorwo thĩinĩ wa kũguũrĩrio 1:6, tũmenye nĩ tuohorwo, twataranĩrio na thĩnjĩri, twataranĩrio na arĩithi, twataranĩrio na andũ a Ngai, na twatuĩka hekarũ nginyanĩru ya Ngai. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa mohetwo nĩ mohorwo. Ũguo ona ũrĩa ũrohetwo ũtangĩretwarire mbere ya Ngai, nĩ ũgwĩtwara mbere ya Ngai. Mwathani arogocwo. Ndiĩ kana nĩ tũratwarana ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nĩ andũmĩte ngahonanie arĩa athuthĩku ngoro, na ngahunjanagĩrie atĩ andũ arĩa mohetwo nĩ mohorwo, onao arĩa mohetwo korokoro-inĩ ndĩmere atĩ nĩ mahingũrĩirwo. Tũratũrĩte tuohetwo korokoro-inĩ, tũratũrĩte tuohetwo cioho nyingĩ cia korokoro, twĩrwo nĩ tũhingũrĩirwo. Jesũ atwĩra nĩ atũhingũrĩire. Mwathani arogocwo mũno. Ihinda nĩ ikinyu, nĩ tũhingũrĩirwo ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ tuohoretwo ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Tathikĩrĩria kiugo kĩ haha, ngahonanie arĩa athuthĩku ngoro. Ngoro gũthuthĩka nĩ gũthangania. Ngoro yaku nĩ thuthĩku, hena maũndũ tarataũkwo, hena maũndũ taranyita, hena maũndũ ratangĩka nĩ tondũ wamo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngoro ici thuthĩkangĩte, ngoro ici thuthĩkangĩte, Jesũ witũ nĩ acihonetie, nĩrende gũcihonia ona ndagĩka-inĩ ĩno, nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũririkana na Ngai witũ arotũhotanĩra. Tathikĩrĩria kamũraini ga kerĩ, na nĩ kamũraini kahingaga andũ aingĩ. Ona hunjanagĩrie ũhoro wa mwaka ũrĩa wa Jehova, akonania ũtugi wake, ona wa mũthenya ũrĩa wĩ hakuhĩ, ũrĩa Ngai witũ akagera na ngero cia kwĩrĩhĩria. Ningĩ horagĩrie arĩa othe mena kĩeha, nao acio mena kĩeha ndĩmatuĩre gĩathĩ gĩa kũngana kũu Sayuni, nĩguo amekĩre iremba mũtwe ithenya rĩa mũhu. Ona amanine kĩeha na ũndũ wa kũmaitĩrĩria maguta ma gĩkeno, ona amehererie ngoro nditũ na ũndũ wa kũmahumba nguo njega ya rũgoco, nĩgetha metagwo, tathikĩrĩria, nĩgetha metagwo mĩtĩ ya ũthingu ĩrĩa ĩhandĩtwo nĩ Jehova, nĩgetha agocagwo. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ twanyitanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, no nĩ ngũthiĩ kahora ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai ekũndeithia. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Bwana asifiwe sana.
atĩ acio mena kĩeha ndĩmatuĩre gĩathĩ gĩa kũngana kũu Sayuni nĩguo amekĩre iremba mĩtwe. Iremba, kĩremba ti kĩremba gĩkĩ tuonaga thĩ, tondũ gĩkĩ manya yohana kiugo gĩkĩ tĩ nĩkĩo tũrakũhoera ũhonoke hihi ũgĩtuĩke wa ndini ĩno kana ĩno ĩngĩ wĩkĩrwo kĩremba ithenya rĩa mũhu. No, kĩremba gĩa thingu na ũtheru kĩrohanĩrwo igũrũ, na nĩ tama ya rũũri, na tama ĩno ya rũũri ũthikĩrĩrie haha na ũnyite wega mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ nditũ, tondũ yacurũririo mũtharaba igũrũ nĩ thigari na ikĩmĩũthĩra. Nĩ igacokio kũrĩ andũ aya ngoro ciao ciathuthĩkire mona ũrĩa mwathani wao ekwo nĩ thigari na Farisai na andĩki marũa na athĩnjĩri Ngai. Ĩgakorwo arĩ rũũri. Mwathani arogocwo. Ĩgũkorwo arĩ rũũri rwĩruo na rũũri rwa kuonania ũyũ nĩ atoretie, ũyũ nĩ atoranĩtie, ũyũ nĩ arĩkĩtie. Mwathani arogocwo mũno na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke njokere haha ona hunjanagĩrie ũhoro wa mwaka ũrĩa Jehova akonania ũtugi wake. Mwaka ũrĩa Jehova akonania ũtugi wake rĩ nĩ ũrĩkũ? Ona wa mũthenya ũrĩa wĩ hakuhĩ ũrĩa Ngai witũ akagera na ngero. Mũthenya ũrĩa Ngai witũ akagera na ngero rĩ nĩ ũrĩkũ? Cia kwĩrĩhĩria, ngero cia kwĩrĩhĩria. Kũreciria kũrorete ha ariũ na ithe witũ. Andũ arĩa thingu arĩa mathire tene rĩ, arĩa marugirwo na nyũngũ rĩ, arĩa mambirwo mainamĩtie mĩtwe rĩ, arĩa matoranirie wega-inĩ wa Ngai, arĩa manacinwo na mwaki na arĩa manaikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi rĩ, nĩ tondũ wa kũnyarirĩka kwao nĩ metagĩrĩra kuona tũgĩtoria, na nĩ metagĩrĩra kuona makĩũrĩrio nĩ ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, nĩ tondũ nĩ matoririe. Stefano ahũrirwo na mahiga, agũthwo na ihiga arũthĩrĩria, akĩona igũrũ rĩhingũkĩte, nĩguo maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo. Atuĩkanire o arũthĩrĩirie gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ etereire mũikia wa ihiga rĩrĩ kuona ũrĩa gwĩkwo. Bwana asifiwe sana. Ona ũmũthĩ ũyũ nĩ tũgũtoria kwa hinya wa Ngai. Ona ũmũthĩ ũyũ nĩ tũgũtorania nĩ tondũ wa ũthamaki ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo. No ririkana ndakwĩra mũmena Kristo nĩ arĩkĩtie wĩra wake na arenda gũgũtua garbage ũthamaki-inĩ wa Ngai. Agũkontrolwo arĩwe nĩgetha athengie kĩrĩa kĩega kĩombirwo na gĩekĩrirwo thĩinĩ waku nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Na hau nĩho mbara ĩrĩ, na hau nĩho tũrĩ. Ngai witũ nĩ atwarane hamwe na ithuĩ. Ningĩ horagĩria arĩa othe mena kĩeha. Tathikĩria kamũira ga gatatũ thĩinĩ wa Isaia 61 kamũira ga gatatũ. Nao acio mena kĩeha ndĩmatuĩre gĩathĩ gĩa kũngana kũu Sayuni. Gĩathĩ nĩ tũtuĩrĩirwo gĩa kũngana kũu Sayuni. Ũguo kanitha wĩ hakuhĩ kuoywo nĩ mwene guo. No rĩrĩ tathoma hau rũgongo. Nĩ wohoretwo, nĩ ũrekereirio, no ndũretaũkwo, ndũremenya. Tatiga kuma kĩrĩndĩ thutha, tatiga kuma mũingĩ thutha, tatiga kuma mũingĩ thutha. Ta wĩthomere na wĩtaũkĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai, ũbuate kiugo kĩa Ngai, ndũkabuate mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ tondũ nĩ twĩharĩirie gũitĩrĩrio maguta ma gĩkeno. Maguta ma gĩkeno mekuoneka atĩa? Na megũitĩrĩrio hekarũ ĩno ya Ngai nĩ tondũ nĩ yatoria thĩ. Maguta ma gĩkeno megũitĩrĩrio hekarũ ĩno ya Ngai. Jesu akĩinũkia irĩithia ya andũ.
Bwana asifiwe sana. Ruru thayo no tugi wa Ngai uroge hamwe na ithuĩ, na Ngai witũ arotũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Ona amehererie ngoro nditũ na ũndũ wa kũmahumba nguo njega ya rũgoco, nĩgetha metagwo mĩtĩ ya ũthingu. Nĩ kũrĩ mĩtĩ ya ũthingu ĩrĩa yatoranirie, na nĩ tũkũmĩona thĩinĩ wa kũguũrĩrio twathianga, na nĩ njũĩ no ĩgatũcokia haha. Bwana asifiwe sana. Mĩtĩ ya ũthingu. Taririkana thĩinĩ wa Isiraeli kwĩ mĩhĩrĩga igana, kwĩ mĩhĩrĩga 12. Ngai wa Isiraeli, mĩhĩrĩga 12 ya Isiraeli, na o mũhĩrĩga ũkaheo rĩtwa na wĩra waguo. Acio makagaĩrwo kĩheo gĩkĩ, acio makagaĩrwo kĩheo gĩkĩ, acio makagaĩrwo kĩheo gĩkĩ. No Jesu Kristo ecarĩirie mĩhĩrĩga yake 12 na nĩyo arutwo ake, nĩgetha kĩrĩkanĩro kĩeruhe. Bwana asifiwe sana. Ndiye kana nĩtwanyita. Na mĩhĩrĩga ĩno 12 ũmwe agĩkorwo mũrekio wa ndaimono nĩ tondũ wa ũrutani, ũhinge nĩ tondũ wa gũkunyanĩrwo gwake. No ithenya-inĩ gũgĩcokio ũmwe, o mĩhĩrĩga ĩrĩ 12. Nĩ tũkũigua na nĩ tũkũmenya twakinya na kũu ũguo twathianga, tũmenye mahetwo tũhiga tũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Jesu ndokire gũtharia, okire gwĩkĩra hinya. Nĩ twanyitanĩra. Ũguo tuma thĩinĩ wa hekalu. Hekalu ĩno Jesu anaigĩrirwo gĩkũnjo gĩkĩ athome thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka, nĩyo yaigĩtwo kiugo gĩkĩ, no matiagĩtaũkagwo. Nikĩo we Ngai agũtuĩte hekalu yake, tondũ rĩrĩa kiugo gĩkĩ gĩgũka gĩthengio nĩ mũmena Kristo, ona intaneti-inĩ kĩhorio na gĩthenge, hekalu ĩno ya Ngai ĩna maathani marĩa 10 ĩigĩte, ĩna kiugo kĩa Ngai kĩrĩa ĩigĩte, kĩrĩa gĩtangiuma thĩinĩ waku ona ũngĩthecwo cindano, ona ũngĩhũrwo na ihiga. Bwana asifiwe sana. Tondũ na gĩkĩ kĩa Isaia gĩatũire thĩinĩ wa hekalu, gĩatũire thĩinĩ wa thunagogi, no gĩtiamateithagia. Matiataũkĩtwo nĩ ũhoro wa Mesia, matiataũkĩtwo nĩ ũhoro wa Kristo, no agĩthoma makĩenda kũmũthinĩkania. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Ke twambe tũheo rwĩmbo, tũthiĩ na mbere na kũguũrĩrio ĩmwe mũraini wa 5 na wa 6.
mweri no mwaka moimekuo magakire karuthi ya irathiro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Haleluya. Kĩgongona kĩrĩa kĩama nĩ gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai witũ mamũng'etheire. Kĩgongona kĩama ti makanitha marĩa twakaga. Kĩgongona nĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ nĩ atũteithie gũtaũkwo na kũmenya ũrĩa thĩ ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio ĩmwe kamũra-inĩ ga ithano. Na kũrĩ Jesũ Kristo mũira ũrĩa mwĩhokeku, owe irigithathi rĩa arĩa akuũ, na nowe mwathi wa athamaki a thĩ, owe ũcio ũtwenda. Nĩtwanyitanĩra hau na nĩtũraririe ũhoro ũcio mũno ira, na watuohorire na thakame yake tume mehia-inĩ maitũ. Jesũ Kristo atuohorire na thakame yake nĩguo tume mehia-inĩ maitũ. Twathoma Isaia 61 yatwĩra atĩa? Bwana asifiwe sana. Tariĩ mĩcokere wethe kuma kamũra-inĩ ka mbere nginya ka mũgwanja. Coke ũthiĩ na mbere harĩa Roho wa Ngai egũgũteithia. Githĩ ndwanyita ũhoro wa kuohorwo? Githĩ ndwataũkwo nĩ ũhoro wa kũrutwo korokoro-inĩ? Githĩ ndwataũkwo nĩ maũndũ maya? Bwana asifiwe sana. Jesũ Kristo areka ũũ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa gũtwenda. Tondũ nĩ arenda tũtũranie nake mĩaka ĩtarĩ mũthia. No nacio nayo ndaimono nĩ ĩhĩtĩte. Na Saitani ndehĩtĩte nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, nĩ tondũ wa kĩrĩa Ngai ekĩrire thĩinĩ waku na kĩrĩa ũigĩirwo, kĩrĩa wĩrĩgagĩrĩra kũrĩa matu-inĩ. Wĩrĩgagĩrĩra ũtũũro mwega na ũmenye we nĩ ũyũ ũrĩa gũtariĩ. Ũguo nĩkĩo arũaga nawe ndũgakinye, nĩ kĩhingo gĩa gũkũhingĩrĩria
ndukae kuingira ikenero. Bwana asifiwe sana. Nituraririe uhoro wa irigithathi na ndirakwira no urigwo akiriwe irigithathi ria kuriuka na ni kwari na mundu wetagwo Sakayo ariukirie. Ithe Sakayo ndagikuite mbere ya Jesu Kristo na akiriuka mbere ya Jesu Kristo. Ndirakwira githio na Dorokasi to makiriukire no Dorokasi ndo yakihoirwo ni arutwo thutha Jesu gugithie. Githe ndirakwirire atiriri Sakayo ndakwite Lazaro ndakwite oragitwo ni athĩnjĩri Ngai. Ndakwite aregetwo akwite gikuo kia nigetha Jesu ahote kuonania we niwe njira na niwe uhoro uria wa ma na niwe kuriuka. Uguo ona kuona komambirira onake niwe kuriuka thutha thikũ 3 na turaria muno na ndĩrari gũtarĩria ũhoro ũcio. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciria hau nĩ tũraririkana na nĩ tũrakĩnyita. Irigithathi rĩrĩ rĩa kuriuka kuma kũrĩ arĩa akuũ, kuriuka gũkũ gwatoririe thĩ yothe na gwĩtoria mĩbango yothe ya ndaimono, tondũ Saitani eciragia nĩ atorania me hamwe na athĩnjĩri Ngai na me hamwe na andĩki marũa. Na ndĩragũtarĩria ndĩrakwĩra andĩki marũa maikagio ho nĩ athĩnjĩri Ngai tondũ nĩ mawakiri na marũya, matikae gũthita kanitha nĩ tondũ wa kũraga mũndũ ũtarĩ ũndũ ekĩte. Bwana asifiwe sana. Kĩu nĩkĩo gĩatũmaga andĩki marũa makuithio mũrigo mũritũ mũno, na ndĩrakwĩra thitango iria thitangagwo nacio kũrĩ andũ acio andĩki marũa na kũrĩ athĩnjĩri Ngai acio nĩ thitango cionekaga na ategagwo na mĩario ya kanua gake. Atĩigire ũyũ atwĩrire atĩrĩrĩ atĩ no atharie hekalu ĩno na thikũ 3 na mĩake na thikũ 3. Githĩ macio ti matharau? Na wewe mwandĩki marũa na we wakirire ĩyo akĩrĩ thireti mwathani arogocwo. Ũguo mathiũrũrũkanagia nake nĩgetha mamũtege akĩaria. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na atorania mũtharabainĩ aingĩra thĩinĩ wa mbĩrĩra. Ndĩrakwĩra na thigari citigĩtwo hau ciatigirwo inyethetie cirangĩire tondũ gwatuĩkaga thimũ ikarie tondũ arutwo ake no moke mamũiye mahenanie nĩ ariũkire, matiataũkagwo nĩ kũriũka kwa mũthemba ũrĩkũ. Na ndĩrakwĩra marĩhĩtwo nginya sitting allowance ya gũikaria mbĩrĩra, marĩhĩtwo nginya allowance, risk allowance kũngiuma mbara tondũ nĩmonire Petro nĩ mũrũi, nĩmonire no oe rũhiũ. Ũguo no nginya makerĩhirwo mbeca cia mĩthemba yothe matikarege gũthiĩ wĩra. No akĩriũka akiuma mbĩrĩra matiataũkirwo ona matiamenyire na matiaiguire nginya presence ya Ngai kaburi-inĩ kau, matiataũkirwo. No rĩrĩa atumia a Jerusalemu mathire kaburi-inĩ mena iheo ici ndĩrakwĩrire itingĩetĩkĩririo kũingĩra kaburi-inĩ kũrĩ arĩa akuũ tondũ Ngai witũ ti wa arĩa akuũ, tondũ marutagĩra Ngai wao igongona. Sawa sawa. Makora ihiga nĩ ithengie na thigari ci hau ikĩng'orota ikĩrota te mararota te magũrĩte ngari cia matatũ. Ũguo nyona tarĩ guo ciarotaga marĩ toro. Bwana asifiwe sana. Atumia cia Jerusalemu makiona mũthuri ũrũngiĩ hau na moria ũrĩa moririe makĩigua mũgambo nĩ wa Mwathani, makĩigua mũgambo nĩ wa Jesu witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Magĩtaũkwo ũcio mũgambo nĩ wa Mwathani, ona meciragia nĩwe mwene mũgũnda ũcio mũthuri ũcio. Atumia mũrĩ a bata nĩ inyuĩ mbere gũtũmwo nĩ Jesu imĩte kũrĩ arĩa akuũ, thiĩi mũkere arutwo akwa
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũririkana irigithathi rĩa arĩa akuũ nĩ Jesu Kristo. Naguo guũrio nĩ ndĩmũtarĩirie hanini ũhoro wa guũrio na ũhoro wa Revelation ĩno tũrathoma, na twambĩrĩirio oraini ya mbere ngĩkwĩra guũrio ũyũ nĩ wa Jesu Kristo, no oronake anengerirwo nĩ Ngai Ithe akĩũgereria harĩ mũraika wake nĩgetha ũkinyĩrĩre mũndũ ũgwĩtwo Johana. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio wothe githĩ tũtinyitĩte? Tarekei tũthiĩ na mbere na kamũra-inĩ ga 6. Na agĩtũtua kĩrĩndĩ kĩa mũthamaki. Tathikĩrĩria. Agĩtũtua kĩrĩndĩ kĩa mũthamaki tũtuĩke athĩnjĩri Ngai wake, owe Ithe-rĩ ũgocagwo na wathani irogĩaga kũrĩ we nginya tene na tene. Ameni. Tũgĩtuo kĩrĩndĩ kĩa mũthamaki nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Jesu Kristo arutire, na agĩtũtua athĩnjĩri Ngai a Ngai wake, tondũ gĩtama kĩa hekarũ nĩ gĩatũka. Tũgĩtuĩka ithuothe nĩ tũrĩkinyagia magũrũ maitũ kĩgongona-inĩ na tũgetwara mbere ya Ngai, tũkĩehererio ruo rwa athĩnjĩri Ngai kuohagwo na mĩnyororo rĩrĩa maratungatĩra Ngai kĩgongona-inĩ. Gĩtama gĩgĩatũka, gũtirĩ mũndũ ũtangĩhota kwĩneana moko-inĩ ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũranyitanĩra ndungata cia Ngai. Ona agĩtũtua kĩrĩndĩ, nyendaga tũgathoma kahora kahora nĩgetha ũkanyita. Agĩtũtua kĩrĩndĩ kĩa mũthamaki tũtuĩke athĩnjĩri Ngai wake. Bwana asifiwe sana. Ithuothe tũgĩtuo andũ agĩrĩru kũna nĩgetha o mũndũ etwarage mbere ya Ngai, nĩgetha o mũndũ eneanage moko-inĩ ma Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũgĩtuĩka athĩnjĩri Ngai wake, owe Ithe-rĩ ũgocagwo na wathani irogĩaga kũrĩ we nginya tene na tene. Ameni. Nĩ twataũkwo ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Teke tũingĩre kamũra-inĩ ka 7 nĩ tũgũka tũnyitithanĩtie. Atĩrĩrĩ, nĩ gũka egũka na matu, na gũtirĩ ritho rĩtakamuona, ona arĩa mamũthecire onao mamuone, na ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ nĩ gũcakaya igacakaya nĩ ũndũ wake. Naguo gũgatuĩka ameni, noguo gũgatuĩka amen. Bwana asifiwe sana. Atĩ gũtirĩ ritho rĩtekũmuona agĩũka. Na tiga ũguo, ona arĩa mamũthecire nĩ makamuona mone haiya mũndũ, tondũ gũkahana tarĩ ira. Mũndũ ũrĩa tũroragire ira-rĩ, tũramba mũtharaba igũrũ-rĩ, harĩa Gologotha nĩ waririkana? Ũyũ nĩoka mũthamaki, ta maka nĩoka rĩngĩ. Na nĩ tũkũhetwo kiugo nĩ mũndĩritũ thĩinĩ wa 1 Corinthians chapter 6 verse 2. Nĩ nyuma na maandĩko macio. Ngai akũrathime. Tathoma wĩiguĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Gũtirĩ ritho rĩtakamuona. Ritho rĩothe nginya na arĩa mamũthecire nĩ rĩkamuona. Ũndũ ũcio nĩguo ũngenagia. Nĩ rĩkamuona. Na ndirenda kuga nĩ rĩkamuona, ndirenda kuga nĩ rĩkũmuona, tondũ nĩ gũka aroka mũthamaki wa thamaki, mwene thayũ, mwene riri. Nĩ kanitha aragĩra.
Bwana asifiwe sana. Na ndio ukorora nako kanitha wa Iyũkio ndioi uguo ni ihinda rĩa mũndũ gwĩtaũkwo na mũndũ gũikara eiguĩte na umiranĩtie ngoro na Ngai. Rĩu ti ihinda rĩa kwĩgũtha gĩthũri atĩ mũrata wakwa ũrĩa tumiranĩtie ngoro tene my sister ũcio nĩwe heaga thiri ciakwa. Asa umirania ngoro na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũmũheage thiri ciaku ciothe, umoragĩrie mahinda marĩ mothe, tondũ gũtirĩ ritho nĩ ũndũ ũcio nĩguo ũnjĩkĩraga kĩeha rĩtakamuona. Na kwanja maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ona arĩa mamũthecire onao mamuone. Haiya, ona arĩa mamũthecire onao mamuone. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ nĩ gũcakaya igacakaya nĩ ũndũ wake, naguo gũgatuĩka ameni. Atĩ ona arĩa mamũthecire maitho mao no menye atĩrĩrĩ nĩ makuĩte, nĩ mahĩndĩ matheri, kũngĩona nĩ tĩri, kũngĩona nĩ tondũ wa waganu rĩ nginya mahĩndĩ mao nĩ mabuthire. Na maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, agĩũka kũgĩra kanitha rĩ, maitho mothe nginya nacio mamũthecire rĩ nĩ makamuona, maitho mothe nĩ makamuona. Yuyu Mwathani, na rĩrĩ twamenyerire kũhakwo nginya makanitha-inĩ. Mwathani arogocwo. No maitho maitũ nĩ mekuona Mwathani akĩgĩra kanitha, nĩ mekuona Jesu agĩcoka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gĩtũmi kĩa gũtuĩke ona aya mamũthecire nĩ makamuona, nigetha we ũnyite ũhoro wa gũka kwa Mwathani ũrĩa gũtariĩ, nigetha niĩ nyite na ndaũkwo ũhoro wa gũka kwa Mwathani ti ũhoro wa hitho, ũhoro wa kanitha kũiyũkio ti ũhoro wa hitho. Bwana asifiwe sana. Ritho rĩothe nĩ rĩkamuona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ritho rĩothe nĩ rĩkamuona. Mũini wa rwĩmbo oigaga atĩ makoiga ũcio nĩ Mwathani na ndoyaga ihaki. Ũndũ ũcio ũnjĩkĩraga kĩeha no kangenia. Ũcio nĩ Mwathani na ndoyaga ihaki. Mahaki marĩa mũmenyerete thĩ, oka ndoyaga ndakoya ihaki. Ũndũ ũcio ũnjĩkĩraga hinya mũno kũmenya atĩ amwe aitũ korwo Jesu ũyũ nĩ oyaga mahaki tũtingĩona muoyo wa tene na tene, tondũ tũtirĩ kĩndũ gĩa kũhakana. No makaruta ũira mũiga ũcio nĩ ũrĩa mũthingu, ũcio nĩ ũrĩa twathecire, ũyũ nĩwe tuoragire mũtharaba-inĩ na ndoyaga ihaki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ egũtũteithia na Ngai witũ nĩ egũtũthara maũndũ-inĩ mothe. Nawe wĩtĩkĩre kũigua na gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Wĩtĩkĩre kũigua na gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Na nĩ ngwĩrĩte maingĩ, rĩu nĩ ihinda rĩa ngarari. No nginya ona athamaki a thĩ makarario, merwo ũguo mũroiga tiguo Ngai witũ arenda. Na ndũkae gwĩtigĩra, tondũ ndũrĩ kũndũ ũndũ mũnene ũngĩkwo tiga gũkua na kũragwo. Ndũrĩ ũndũ mũnene ũngĩkwo. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũrĩa mũnene ũngĩkwo no ũragirwo. Na wakua wĩ no thingu no theru, ũrathiĩ ũkone Ngai ũgatũrania nake mĩaka ĩtarĩ mũthia. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kanana, thĩinĩ wa kũguũrĩrio ĩmwe mũra-inĩ wa kanana verse 8. Nĩ niĩ
Alifa ona Omega niguo Mwathani Ngai ekuga uria uriho na nowe wariho. Tadirikania ni ibuku ririku turathomire na rirari chapter 3. Bwana asifiwe sana. Otoria nie ndoire uria ndoire Ngai witu ni mwihokeku. Ninie Oliva ona Omega niguo Mwathani Ngai ekuga uria uriho na nowe wariho na nowe uguka owe mwene hinya wothe. Bwana asifiwe sana. Nitwanyitanira ndungata na ngombo cia wira wa Ngai. Tacoka thutha kamuraini ga kana hani ucoke thutha hanini muno kamuraini ga kana thiini wa kuguririo imwe kamuraini ga kana tondu niko karatwerekeire ibuku ritwa heo ni James thiini wa ibuku ria Exodus kana Thama, na turathomire thama cigana 4 kwambiriria kamuraini ga 13 turoka nginya kamuraini ka 14 nitwandikirwo wega na ni modelito. Uhoro uyu ni Johana watumira makanitha mayorona magitumirwo uhoro uyu nimo megukorwo mari mambere kwendio ligithathi na kwendia andu a Ngai uhoini wa mihianano, na aige ao nio megukorwo mari mbere kuorwo ruoro tondu matirenda gutia sirika, nio megukorwo mari mbere gutuwo robot athinjiri Ngai, nio megukorwo mari mbere gutuwo robot nigetha mahuthike uthamaki-ini wa nduma. Bwana asifiwe sana. Na mundu rena matoma kuigua ni aigue. Uguo makanitha matikoragwo maruthiriirie Ngai, maingi mamo makoma maruthiriirie atungatiri, makoma maruthiriirie ma bishop, makoma maruthiriirie ma apostle, na ma apostle no kwiyaramiria mareyaramiria maundu mao. Uguo ruru rwao ni rukurira irima-ini ruothe tondu megukorwo maruthiriirie athinjiri Ngai ao. Tiga kwihoka mundu wina mwiri na thakame, wihoke we na wihoke kiugo kia Ngai, withomere uhoro uyu tondu kio gitama kia hekalu kiratukire nigetha witwarage mbere ya Ngai, na ni wamuritwo kuringana na kamuraini ga 6 na gigutua kirindi kia muthamaki tutuike athinjiri Ngai wake, tutuike nginyo nawe. Bwana asifiwe sana. Tutuike athinjiri Ngai wake, owe itheri ugocagwo na wathani irogiaga kuriwe nginya tene na tene. Ke turikie kamuraini ga 4 sawa sawa, umenye tuthiaga mbere tugicokaga thutha nigetha tunyite na nigetha tu understand Ngai witu ni mwihokeku. Uhoro uyu ni Johana watumira makanitha maria 7 me bururi wa Asia. Atiriri wega urogia hari inyui ona thayu ciumite kwi uria uriho na nowe wariho na nowe uguka na ikoima kuri maroho maria ikoima kuri maroho maria mugwa tareke jokere uhoro uyu ni Johana watumira makanitha maria 7 me bururi wa Asia. Atiriri wega urogia hari inyui ona thayu ciumite kwi uria uriho, hau niho ngwendaga tunyite uria uriho na nowe wariho na nowe uguka. Riu nareke twambe tugikinyie hau sawa sawa, niwe uguka. Bwana asifiwe sana. Taingira thiini wa kamuraini ga 8. Nini Oliva ona Omega niguo Mwathani Ngai ekuga uria uriho na nowe wariho na nowe uguka. Gutiri kiugo gicokeretwo maita maingi thiini wa kuguririo ta kiugo giki, na ni ugutwiria ni ukuona owe mwene hinya wothe. Uyu niwe mwene uhoti na niwe mwene hinya wothe. Bwana asifiwe sana. Tareke twambe tuheo rwimbo nigetha tuingire kamuraini ga 9.
niokoe Yesu, nisaidie. Neno lako lasema we ni baba wa yatima, unione, nirehemu, uniponye, daktari Rafael. Yesu mwana wa Mungu, hakuna usiloweza. Niokoe, niokoe, mwana wa Mungu. Yesu mwana wa Mungu, niponye, niokoe, niokoe. Nakumbuka wana wa Israeli wakiwa Misri, shida mingi, kilio kingi, wakakuita ukaitika, nami naomba Yesu mwana wa Mungu, naomba niokoe, niokoe maisha yangu. Yesu mwana wa Mungu, naomba niokoe, niokoe. Yesu mwana wa Mungu, unaweza yote. Yesu niokoe, naomba Yesu mwana wa Mungu, ombi langu kwamba niokoe, Baba, niokoe, niongoze. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ rwĩmbo rwa Gladys wa Irimo Gĩthire. Ngai witũ akũrathime Gladys na gwĩke wega. Hallelujah. Ciũria nĩ irathirire. Johana ũyũ nĩ ũrĩkũ? Ũyũ wandĩkĩte kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Ni Johana ũrĩkũ watwarĩtwo gĩthima-inĩ kĩa Patimo? Nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ tũgĩcokagia ciũrio kahora na tũtikwĩgũmĩra. Kĩrĩa ndĩkaga no gũkũririkania. Wow, niĩ nĩ ndagwĩte, niĩ nĩ ndahĩtũkĩte. Hallelujah. Mathaa maitũ nĩ mega. Raini ĩno nĩ tũgũkorwo twarĩkia. Kamũraini ga kenda ĩroiga atĩrĩrĩ, niĩ Johana mũrũ wa ithe wanyu na mũgwatanĩri na inyuĩ mĩnyamaro na ũthamaki na ũkirĩrĩria iria ina Jesũ, ndakorirwo ndĩgĩthama kĩrĩa gĩtagwo Patimo nĩ ũndũ wa ũhoro wa Ngai na ũira wa Jesũ. Hallelujah. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũhotanĩra. Atĩrĩrĩ, ni Johana mũrũ wa ithe wanyu na mũgwatanĩri na inyuĩ mĩnyamaro na ũthamaki na ũkirĩrĩria, ũthikĩrĩrie mũno, iria ina Jesũ. Ũguo angĩkorwo ũkirĩrĩria waku wĩna Jesũ, angĩkorwo mĩnyamaro yaku ũranyamario nĩ tondũ wa Jesũ, ndũkae kũmaka. Atĩ mũgwatanĩri na inyuĩ mĩnyamaro na ũthamaki na ũkirĩrĩria iria ina Jesũ. Hau nĩho ngwenda twambe tũnyite mũno. Ũkirĩrĩria waku wĩna Jesũ Kristo. Bwana asifiwe sana. Wĩna Jesũ Kristo ũkirĩrĩria waku.
uthamaki ni uri thiini waguo ri wina Jesu Kristo. Utungata uria turi naguo ri ari na ri ithe witu ri wina Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Utarani uria turatara andu a Ngai naguo ri wina Jesu Kristo. Minyamaro uria turanyamarika ni tondu wa wega wa Ngai ri ni minyamaro ina Jesu Kristo. Ngai witu ni atuhotanĩire maũndũ-inĩ maingĩ. Mũgwatanĩri na inyuĩ kunyitanĩra gũkũ tũnyitanĩire nawe rĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ rĩ kwĩna Jesu Kristo. Nĩ ũĩ kabata wage kunyitanĩra. Angĩkorwo tũtikũgocithia Ngai kunyitanĩra-inĩ gũkũ rekei twage kunyitanĩra. No angĩkorwo kunyitanĩra nawe uri bũrũri-inĩ wa nanja, uri bũrũri-inĩ wa Kenya, uri o kũrĩ uri kunyitanĩra nawe, uri matũũra-inĩ mothe marĩa matũrigicĩirie. Kũrĩ maratunyita marĩ mwena wa Gatũndũ, kũrĩ maratunyita marĩ mwena wa Eldoret, Kiambu mĩena yothe, Naikuru. Ũnyitanĩri ũcio wĩna Jesu Kristo kana wĩna ũhinga thĩinĩ waguo. Minyamaro ĩrĩa tũngĩgerera thĩinĩ wayo rĩ ĩna Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Tondũ mũrũ wa ithe witũ Johana aroiga atĩrĩrĩ, mũgwatanĩri na inyuĩ minyamaro na ũthamaki na ũkirĩrĩria iria ina Jesu. Ndakorirwo ndĩgĩthama kĩrĩa gĩtagwo Patimo nĩ ũndũ wa ũhoro wa Ngai na ũira wa Jesu. Ekorire kũu egĩthama-inĩ kĩu gĩtagwo Patimo, na akorirwe kũu gĩthima-inĩ kĩa Patimo nĩkĩ? Nĩ tondũ wa ũira wa Jesu Kristo, nĩ tondũ wa ũtugi wa Jesu witũ. Bwana asifiwe sana. Tigithama kĩu gĩtagwo Patimo nĩ ũndũ wa ũhoro wa Ngai na ũira wa Jesu. Ũira wa Jesu rĩ ta njĩra-inĩ ũrĩkũ ari na ithe witũ? Nĩ akuĩte na koima kũrĩ arĩa akuũ. Ũguo nĩguo Saitani atendaga kũigua. Arĩa mamwĩhokaga matitoragio nĩ mbara. Arĩa mwĩhoki nĩ magatũrania nake mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Ũhonokio ũrĩa tũhonoketio naguo nĩ thakame ĩno. Ũhonokio ũrĩa tũhonoketio naguo nĩ Jesu Kristo nĩ wa gũkirĩrĩria. Sawa sawa? Ũkirĩrĩria warĩ na Jesu Kristo. Akĩrĩ na hinya wa gwĩtia mbũtũ ya matu-inĩ yuke mũhonokie na mũrũĩrĩre. Angĩetiria kĩrĩ ũguo kũngĩikarire. Bwana asifiwe sana. No agĩkirĩrĩria, anyarirwo, anyũrũrio, abo mũtharaba igũrũ. Ũkirĩrĩria ũrĩa wĩna Jesu Kristo. Ithuĩ no tũkirĩrĩrie ũguo ari na ithe witũ. Tareke tũke harĩ ũira. Ũira ũyũ ũratũma Johana ekore gĩthama-inĩ kĩa Patimo rĩ nĩ ũrĩkũ? Aroiga atĩrĩrĩ, nĩ ũhoro wa Ngai na ũira wa Jesu atĩ nĩ akuĩte na koima kũrĩ arĩa akuũ. Na ũira wa Ngai ũyũ rĩ nĩ mũriũ wakwa ũrĩa nyendete mũno, mũiguagei. Mũgambo wa Ngai mwathĩkagĩrei, mũiguagei. Nĩ ũira
wa Jesu Kristo tondu wa uria Ngai endire kirindi gia guku thi agikiruta murio wake wa mumwe nigetha mundu o wothe umwihokete ndakore agie na muoyo wa gutura na agie na muoyo wa tene na tene na agie na guo kuna. Mwathani arogocwo. Ucio ni uhoro wa Ngai uria Ngai endire kirindi gia guku thi. Ngai uyu ni endire kirindi. Ngai uyu ni endete kirindi giki akimenya ni nguruta murio wakwa wa mumwe nake murio ucio etikira kurutwo uira wake ni njira iria tugereire ni nie kuriuka na ni nie muoyo na gutire mundu ukinyaga kuri ithe witu atokeire hari nie uira ta ucio niguo muno ithe witu ari naguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha na Ngai witu ni ari hinya muingi. Thayo no tugi wa Ngai witu irogia hamwe na inyui. No torania wa Ngai witu urogia hamwe na inyui. Ngai arotuhe ugi na umenyo na arotuhe oguorio. Ndamuhitha guoko-ini kwa Ngai uria uri iguru muno kuria kuhotanaga mbara cia mithemba yothe. Tugie na uira wa Jesu Kristo ati ni akwire na akiriuka na tugie na uira wa kuga ni eguka na rua. Amen. Ngai amurathime. Andu ari othe murutite indo cianyu kugerera thimu-ini ici kugerera paybill namba-ini ona kugerera namba-ini ya Reverend. Ngai witu amurathime. Ngai amutoranirie. No tuguthie na mbere na guthoma na no tuguthie na mbere na kuhoya Ngai atuhe oguorio nigetha tumenye mahinda maria turi uria matari na uria mahana na nigetha tuhote kurutira Ngai wira na tutikae gwathikira kirindi gia thi twathikire kiugo kia Ngai. Ngai witu aromuturia na aromuiga wega-ini wake. Muge na wikendi na kirathimo kia Ngai na mutikanywe maria njira-ini. Horerai, kirĩrĩriai, etererai Ngai nginya ndagĩka ya muthia. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru irogia na ithuĩ na iroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ũgitĩrwo nĩ Ngai, ũirigĩrwo nĩ Ngai, ũmenyererwo nĩ Ngai, na ũhithwo nĩ Ngai. Good night, bye bye, God bless you. Shalom, shalom, shalom. Wewe
Theophilus TV Murata. Ino ni Theophilus TV Murata wa Ngai. Muikari wa Naikuru na Eldoret, riu murata wa Ngai ari hakuhe nawe. Theophilus TV ni kinyite guku, na riu no utwirorere mathaa 24 hatari gutigithiria. Theophilus TV yukite gukuhe kiugo na nigetha Ngai onekane thiini witu no nginya tutigithukanio na ihumo citu. Mahoya mahano ta ngerekano iria waheanire igie muhandi wa mugunda na tabarĩra cia gũcenjia mũtũrĩre waku. Ceceni ĩno ũgarũrũku mũnene tondũ to kiugo tũrakũhe kiugo gĩa ũthingu na ũtheru. Ukena na kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgũthoma ũhoro ũyũ acoke awĩigue na acoke aũmenyerere. Theophilus TV Naikuru na Eldoret, mwina murata wa Ngai rĩu. Ukihũthĩra digital scan TV yaku nginye kurehere Theophilus TV thĩinĩ wa Pang. Akorwo ũrahũthĩra smart TV ĩgũkũrehera automatic wakia TV yaku. Theophilus TV thĩinĩ wa mitambo ya Pang. Theophilus TV murata wa Ngai. Ni mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githire. Ririkana muthuri uyu mutumia uyu mwanake muiritu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna as long as wĩ mũrata wake. Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV murata wa Ngai. Nĩ Bishop John Githire mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Ĩno nĩ Theophilus TV.